miteo kinya mukire minoga miteyu kaituruhi akimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no ni Ngai wendaga kuruta nama ati ndarika mundu akoima na thutha. Thini wa mundu nakamenyeka ni kuga na gwika witikio tari meko cio ni muthatu no nginya wambe wikio cokio rutane kwa igoro cia twike kimuri itho cia ithwaka muguragiria ma mundu mothe mari na muthia ona magienjerwo muthiki uriku. Kimera no hari matwiro maria matwitwo sirote manitio jae no mumiui no Ngai yakwa wenda kikaga twigwithie ibere ya Ngai witu twehureire imuhu mwitio wage tumuthaithe tugiitaga maithori twehumbĩire kũnio nginya ikumĩre. Na utheri munene na mugambo na gituo githima githeru gia gwithambwo ni nduriri ciothe akinya itura ria Korinitho amerire matwike ngoro imwe matige kugayania Mwathani Yesu thĩinĩ nĩ gĩtina kĩmwe. TV Murata wa Ngai. Ukiri mwega utuko uyu wa muthenya wa umuthi muri hono mwena thayo wa Mwathani na mwena gikeno kia Ngai netuoka o ringi live nigetha tukimumenyithia uria twatinda na tukihoe hamwe tukirikiriria wira witu wa muthenya wa umuthi thiini wa Uasin Gishu County na twe thiini wa itura ria ya Mumbi. Karibu sana andũ arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na andũ arĩa marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega.
andå arä a marä itå rä rä Eldoret nä twatinda tå gä thiå rå Ngai witå amũrathime mũno mũno na mwĩke wega na thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Ndirĩ nyika thĩinĩ wa studio, twĩna Reverend Lecho Wangari wa Kuria, twĩna Pastor Dan, Amen. Twĩna Pastor Monica, Amen. na nĩ wamũgĩra ameni Ngai aroke hoco, na twĩna timu ĩrĩa yothe twatinda nayo mũtigĩre ameni inyuothe, na twĩna cũcũ wa kĩgongona guko mũthingati nĩ ario nĩ mũtwe nĩ nyitio ikũhitha na kwa nĩ ũcio nĩ gwĩtigĩra na ndigĩrĩire ndagĩtarĩ nĩ egwĩkĩra thuti Ngai aroke hoco na Ngai akĩmũrathime ona gũtwĩtĩkĩria tũkorwo tũkĩgangara mũciĩ wake rĩ githĩ to kĩama. So ũguo tũtaneka ũndũ wothe tondũ ngwendagwo tũgĩe na mahoya manyinyi kana ũrĩa roho wa Ngai egũtũteithia, ngwendaga cũcũ tũhingũrĩre na mahoya nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũndũ ũcio ũngĩ na nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩrie mũthenya witũ wega. Nĩndĩramenya nĩ kuma na kĩhuti gĩgũthiĩ na mbere gĩa gũcokerwo, no rĩu nĩ hĩndĩ twatuĩka settled wega na tuona no nginya tũkiuge wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo tũrĩ hamwe ithuothe nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa twagĩtinda tũhetwo nĩ Ngai. Karibu sana na ũkĩgeithie kanitha wa Ngai. Asante. Nĩndacokia ngatho inyuĩ mũtwĩroreire kanitha ũyũ wa rĩera-inĩ, kanitha ũrĩithagio nĩ Ngai we mwenyewe, kanitha wĩthuthuragĩrio nĩ Ngai we mwenyewe, nĩ tondũ ona aingĩ arĩa niĩ ndimoĩ matinjũĩ na arĩa manjũĩ na niĩ ndimoĩ, ũguo no tũkohanio nĩ Ngai twĩ kĩndũ kĩmwe. Ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesũ, ngĩcokeria Ngai ngatho ndĩnyihĩtie, hehenjekete ndĩ mbere ya Ngai, ngamenya Ngai ũyũ nĩ Ngai, nĩ gũtũũra arĩ Ngai. Ũguo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ngoro yakwa nĩ keneire Jehova Ngai na ngaigua kũnyiha harĩ Ngai ũyũ mwene hinya na ũhoti, nĩ tondũ nĩ Ngai kĩambĩrĩria na nĩ Ngai kĩrĩkĩrĩrio. Nĩ ndakena nĩ tondũ ũguo twagomana hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ o twĩrane atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa watũtindia rĩ no egũtũraria, no egũtũmenyerera na no egũtũgitĩra na rũciũ tũrĩ o hamwe. Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Nĩ ndĩrakenaga nĩ Ngai rĩrĩa ndĩreciragia ũhoro wa ciugo cia mũndũ ũmwe ũgwĩtwo Nehemia, rĩrĩa akiririe ũguo akĩigua rũthingo rwa Jerusalemu nĩ rũmomokete, na rĩrĩa ndĩreciragia ciugo icio Nehemia nĩ kumagara umagarire na akĩoya magũrũ na mahinda marĩa eciragia ũrĩa egũthiĩ nginya na mũthamaki nyũmba-inĩ ya mũthamaki. Ngai nĩ endire mũthamaki amenye Nehemia nĩ kũrĩ ũndũ enaguo thĩinĩ wa ngoro yake. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ rĩ, rĩrĩa ciugo icio iratugaga ngoro yakwa hwaĩ na ngaigua ngĩririkanio nĩ Ngai, nĩ kuona ciana ici ciumĩte o Nairobi ciũke Eldoret, itinoka biacara ĩngĩ, no mokĩte kũhunjia Jesũ na kuga Ngai nĩ agĩrĩire, tondũ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wao nĩ kĩmaritũhĩire, na thutha wa kũmaritũhĩra no maumagaririe ndeto ĩyo yume na kanua kao na nĩgetha Ngai onekane. Na rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Nehemia aumagarire ona agĩthiĩ gwaka rũthingo rwa Jerusalemu, thũ no ciokĩrire na no ciambararirie mĩtwe yao, nĩ tondũ ona imwe nĩ ciokire kũmanyũrũria na ikĩrũgama ikĩanjĩrĩria kũria atĩrĩrĩ, ĩ naguo rũthingo rũrũ rũrakwo rĩ, ona mbwe rĩ ĩngĩrũgama no ĩgwe. Ũguo onaguo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ ndĩramenya nĩ kũrĩ na nyũrũrania arĩa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ mangĩcũthĩrĩria mone ciana icio ikiumagara ũrĩa ciumagarĩte na manjĩrĩrie kuona, tondũ roho wa Ngai aranjĩraga nĩ sehemu ĩmwe ya gũka gwaka Jerusalemu
nĩ tondũ rũthingo nĩ rũgwĩte nĩ ma rũthingo nĩ harĩ handũ Ngai onete itũũra rĩa Eldoreti kwĩna handũ Ngai onete atĩ rũthingo nĩ rũmomokete na nĩkĩo merutanĩirie na makeharĩrĩria Ngai amahe hinya na mahotithie na nginya indo cia gwaka rũthingo rũu Ngai nĩ ekũmahotithia ũguo me haha tũkĩmenya atĩ nĩ kũrĩ na ingĩanyũrũrũria arĩa megũka mauge ona mbweno ikũrũgama no irũnde rũthingo rũu no manakĩhoto-rĩ gũtirĩ wĩra wanambĩrĩrio nĩ Ngai ũtuĩkaga wa kũgacĩra ũguo ũtarĩ thũ ĩkĩũkĩragio nĩgetha ĩrũgamane na wĩra ũcio ũguo na nĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ngakĩrĩrĩria kũihũria ciana ici hinya na kũmera nĩ ihinda rĩa thũ ciũkĩre nĩ ihinda rĩa nyũrũrania mokĩre no manakĩhoto gũtirĩ handũ megũtoria nĩ tondũ Ngai ũrĩa metĩte na ũrĩa maigĩrĩire mũrigo ena hinya na arĩ na ũhoti nĩ Ngai mwega nĩ Ngai mwĩhokeku Ngai ũtahana mũndũ nĩ tondũ Nehemia ũngĩthoma ũhoro ũcio wa Nehemia nĩ ũnjakaga nĩ tondũ na nĩ gwakinyire handũ akire rũthingo rũu awete ndotono aciĩkĩrĩte njegeke na kĩigarũia mbara mbere nĩgetha marũgamane na thũ ciao nĩgetha marũgamane na arĩa maramanyũrũria Nehemia ndarũgamirie rũthingo atĩ tondũ kũrĩ thũ iramanyororia atũmbi augire nĩ makĩrĩrĩrie kwaria na makĩrĩrĩrie kũmũnyũrũria no akĩrũgama na kĩra Ngai nĩ gwaka rũthingo rũrũ arwakire no camba na waya mũthenya wa ũmũthĩ ndathĩrĩria ngoro ciao hinya wa Ngai nĩgetha mahande wĩra wa Ngai ona itũũra rĩrĩ ona kũrĩa kũngĩ Ngai ekũmathĩrĩria Ngai witũ ameke maũndũ mega ti kũhutia kũhunjagia no nĩ ciugo iria thĩinĩ wa ngoro yakwa ndaigua nĩ njagĩrĩirwo gũciaria ũhoro wa Nehemia gwathwo nĩ Ngai na gũkĩra na agĩthiĩ gwaka rũthingo ũguo nawe mũthenya wa ũmũthĩ harĩa Ngai arakwarĩria ũrũgamĩte nyainĩ wake rũthingo ndũkamaĩrĩrie ũkĩra na Ngai nĩ egũgwĩka maũndũ mega rekei Ngai witũ atũrathime ũhetwo nabathi ya kwaria ya kũgeithania na nĩ ndacokia Ngai amen ngwendaga kũhingũrĩra na mahoya no kamũira tũkĩrĩirwo rwĩmbo nĩ wega tũgĩe na mahoya nĩgetha twambĩrĩrie na tũrĩkĩrĩrie na nĩ njũĩ Ngai witũ no mũtugi nĩ ũkũhota gũtũhoithia mamu na tũrahaya mũno wĩtũkũhana ũndũ tondũ ndĩkenagĩra ũgacĩri wa Ngai tondũ ndigũkĩhayaga nĩguo ndũkũhayaga no ambũine kũretũ gĩtũhiũ twĩhau kĩbũĩ-inĩ wa mbũi Ngai witũ nĩ mũtugi na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku gũtiagaga ataku cia rĩera-inĩ na gũtiagaga mbara cia rĩera-inĩ na ũrĩa tũrarũa nake nĩ mũkũrũ mũno caitani no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra nĩ cũcũ tũmaĩ wa Ngũi nĩ tondũ nĩ njũĩ na kiugo gĩa kĩrathimo through mahoya na nĩ njũĩ Ngai witũ no mwĩhokeku akunde nĩgetha ahote gũtũhoithia na kwaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ici tondũ ona nĩ ithiũrũrũkĩte mũno na nĩ marutĩte wĩra mũritũ Ngai amaririkane na amahotanĩre Mwathani Jesũ nĩ twanyiha mbere yaku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Ngai we wĩihũrĩtwo nĩ tha nyingĩ we kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe na kĩrĩkĩrĩrio kĩa maũndũ mothe ũratũririkania ũgatwĩra atĩrĩrĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ kuma kĩambĩrĩria gĩa kũmba thĩ na igũrũ ndũrĩ wahitha mũndũ wa kĩndũ Ngai wa muoyo kĩgongona gĩtheru
nĩtũĩ ũkĩũmba mũndũ na ũkĩmũtwara mũgũnda wa Edeni wamũmbire arĩ mũhano waku na ũkĩmũmba arĩ gĩkeno gĩaku na ũkĩmũmba arĩ riri waku na nginya ona mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũtũire wendete mũndũ nĩ tondũ ona ehĩtie Mwathani Jehova Ngai nĩ kũharũrũkia waharũrũkirie mwana waku na nĩgetha atuĩke igongona rĩa gũcokanĩrĩria mũndũ nawe nayo ngwatanĩro yaku Ngai ĩgĩtuĩka ya kũrũma nĩ tondũ wa Jesu Kristo. Ngai witũ ndũigana kuona thogora wa mwana waku, ndũigana kuona mwana waku wa mumwe, ĩndĩ mwana waku wa mumwe nĩ kwĩrutĩra erutĩire aririkana ndũgwĩre yarĩho Ngai na ũrĩa mwaikarire thĩ mũgĩcira no kiuga nĩ wagĩrĩire kũmba mũndũ hana ta inyuĩ Jehova Ngai wa Isiraeli. Nĩ thengio nĩ wendo ũyũ wendete mũndũ naguo nginya mũthenya ũyũ na nĩkĩo mũndũ ũrĩa wakwenda na kwĩrirĩria na ikara njĩra-inĩ ciaku ũrĩa iria igũkenagia Ngai nĩ ũmũkenagĩra na ũkamwĩka maũndũ mega na ndũrĩ handũ ũmwĩhithagĩra Ngai nĩ ũmũhiũthagĩrĩria njĩra ciothe cia thũ nĩ ũmũguũragĩria gĩkungĩrwo nĩ thũ nĩ ũmũguũragĩria gĩcirĩrĩrwo nĩ thũ nĩ ũmuonekagĩra rĩrĩa abangĩirwo maũndũ moru Ngai witũ nĩ ũkaga na ũkamũguũrĩria nĩ tondũ mũndũ ũcio nĩ aigĩte ngwatanĩro yaku nawe. Ngai nĩ ndakũgoca, Ngai nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakũnenehia Baba, nĩ ndakwambararia Mwathani kũria mbarara no nenehe Jehova nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we Ithe wa muoyo o we wiki wĩikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene Ngai ndagũtĩĩa nĩ hwaĩ-inĩ ũyũ watũthurĩra hwaĩ-inĩ ũyũ watuonekera Mwathani hwaĩ-inĩ ũyũ tahana ũrĩa ũrarĩ kuo ira Mwathani mũthenya ũyũ ũkuhĩrĩirie gũcoka gwaku Ngai nĩ twakũgoca na twagũtĩĩa Ngai nĩ wega nĩ tondũ ũguo watũcokanĩrĩria na ithuĩ nĩ twamũkĩra ngwatanĩro ĩno Ngai na twamĩtherithia na kũrĩ we Baba na twamĩamũrithia na thakame yaku Jesu nĩgetha ĩkũgocithie na ĩgũtĩe. Nĩ wega nĩ tondũ wa maitho marĩa maratũcũthĩrĩria ona matũ marĩa tũtegeirwo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Ngai witũ nĩ ndagũthaitha ũrathimie arĩa othe matũthikĩrĩirie monekere Jehova Ngai marĩ thĩ cia kũraihu Mwathani ona marĩ bũrũri wa Kenya Mwathani handũ hothe marĩ Ngai ũromarathima na ũromeka maũndũ mega Ngai ndahoya tha ciaku igĩ igũrũ rĩao Ngai onaguo hinya waku ũmatongoragie no marĩithagie Mwathani githĩ tiwe ũrauga guoko gwaku ti kuonju nĩ kũhonokanagia magerio-inĩ Mwathani ona kana ũgwati-inĩ Mwathani rĩu gĩcũthĩrĩria arĩa matũthikĩrĩirie hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ arĩa mangĩkorwo magomeirwo nĩ moritũ Ngai nĩ ũndũ wa wendo ũyũ Baba ĩtĩkĩra kũgomana na moritũ mao ndagũthaitha ũmarathime na ũmarũmbũiye no meke maũndũ mega nĩ tondũ wĩ Ngai thengio nĩ tondũ na ithuĩ nĩ tweiga harĩ we tũkĩhoya kwamũrwo nĩ thakame yaku Jesu gũtherio nĩwe na kwamũranio na maũru mothe na nĩgetha tũhithe na tũtuĩke a gũthikĩrĩria wendo waku Ngai gĩtũrathime no tũrũmbũiye Ngai twehitha harĩ we Jehova Ngai twĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno Mwathani tũkĩmĩamũrithie tuĩke kĩgongona gĩaku nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũgũtũigua na nĩ ũgũtũthikĩrĩria gĩũke nĩgetha ũtũrathime no twĩke maũndũ mega ndagũtĩĩa nĩ ndungata ici ciaku wĩtĩkĩre gũcirathima ngĩririkana Bishop mbere yaku ngĩririkana Reverend mbere yaku ngĩririkana timu ĩno manengereirie ya wĩra ũyũ Ngai marathime no meke wega ndagũthaitha ũmaririkane ciana ici nĩ ithungũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ Ngai ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũririkana wĩra ũrĩa maruta naguo ũndũ ũrĩa wothe meka wa gũkenia ndaũhoera ũgĩe baibũ-inĩ yaku Mwathani nĩgetha ũtuĩke kĩririkano na nĩ wega-inĩ waku na wa mũrũgwo Jesu Kristo twahoya na twetĩkia Amen. Thank you.
kwambo atumwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba rĩturwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Anderea ohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu wa Zebedi arengithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ akuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩenyenya wothe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu wa Rufayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo na thoo momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambwo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba
kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana uruko, tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Tunyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citwĩnyarirwo, nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo mũno, mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire, na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya, Gatũrũme oigire gũtirĩ kairia, kandĩke watho-inĩ gatagakinya, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ, Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ, rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga, nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika, ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova, Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura, nĩiyũrĩte mwaki wa marakara, ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga, ũcio nĩ Mwathani ndoyaga yake, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ angĩũka nĩngakorwo, wega wa Mwathani ũnjingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Rĩa mahoya rĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho, na nĩ wega ma nĩ tondũ wa kiugo kĩu atũhekia Nehemia, mahinda marĩa akaga rũthingo, rũgendo rũu rũkĩambĩrĩria ruonekaga rwĩ rũritũ, no Ngai witũ nĩ arũhũthirie, ũguo rũgendo ruothe twambĩrĩirie Ngai witũ nĩ ekũrũhũthia. Kwĩ kũndũ Paulo mathiaga makahunjia, makorio nĩ andũ itũũra rĩu atĩrĩrĩ, na rĩu tondũ nĩ mwathiĩ-rĩ, mũgacoka rĩ, tondũ nĩ mwoima itũũra rĩrĩ-rĩ, nĩ mwaria, nĩ mwoiga, nĩ mwahonania, mũgacoka rĩ rĩngĩ. Paulo akamera tigai kũmaka, nĩ tũgũcoka wendi wa Ngai wakinyanĩra.
ona kukuria guothe tuthirurukite no turicoka wendi wa Ngai wakinyanira na wendi wa Ngai wakinyanira ri uria Ngai egwathana gwikwo niguo gugwikwo so ugo Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni mutugi na andu acio ni kurega maregaga na Paulo makamoria mugacoka ri goko gwitu tondu ni mwathie mugacoka ri na makamera gutigai kumaka ari na rithe witu goko Makedonia na matura maria maturigiceirie ne tugacoka wendi wa Ngai wakinyanira niguo kiugo kia Ngai kiugaga uguo na ithuĩ itura ri no turicoka wendi wa Ngai wakinyanira na ruruthingo ruria rari uhoro waruo ri Ngai witu agitwikira hinya moko maitu tutikunoga ni gwaka ne tukuroka tuteithĩtio ni Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ni kiugo kiega Jeremia no ino riboti arehe Nehemia no ino riboti areheirwo akĩigua uria kuhana na uria gutari no riri akioya jukumu na akioya murigo ucio na akiambiriria kwihinga kuria na kunyua na thutha wa kwihinga kuria na kunyua ngithoma thiini wa kuria Nehemia 4 kio kia Ngai kiuga niguo oire ikinya ria guthie kwa muthamaki wetagwo Aritasasita na mahinda maria akinyire mbere ya muthamaki akiona kiria gi thiini wa Nehemia ni kiritu akimuria kuhana atia muraithe witu Kai niki watukagithithi ingigikenio niki mbirira cia mababa na maitu ire njaga herutha thie ngake rugiri rwa Jerusalemu ngake ruthingo rwa Jerusalemu muthamaki ucio wetagwo Aritasasita no marugoire no karamuoire na akiandika marua na agitikiria Nehemia guthie gwaka ruthingo kiugo kia Ngai kiugaga atiriri Nehemia iguire kiehe wiki no agiaka ruthingo niguo tuciambururukire to ni imwe wega na ni ciari na riboti yake wega uguo riria muimagara na riria mwathie niguo tuciambururukaga no gutimakanagia thikũ ici marũa ma kũhunjia matiheanagwo nĩ athamaki a thĩ na matiheanagwo nĩ athamaki a bũrũri maheanĩtwo thĩinĩ wa Mathayo 28 atĩ thiĩi thĩ yothe mũhunjĩrie andũ othe mũmahe ũhoro ũrĩa mwega na mwahota mũtũme magarũrũke matuike atumwa akwa nake matuike arutwo akwa uguo kiugo giki nikio gituhete rutha hindi yo ni kuheo maheagwo marũa nĩ athamaki ona ta Jeremia githe ndukuririkana hetwo marũa nĩ mũndũ wetagwo Baruku niwe wamusainire marũa ma guthie kuruta unabii na niwe wamwĩtĩkĩririe akĩmane ndagwĩtĩkĩria mũrũ wa ithe witũ no ũririkane atirĩrĩ thĩrĩ ũrathiĩ rĩ ti thĩ ĩngĩ Baruku arĩ mũndũ mũũgĩ mũno tondu niwe warugamite ithenya-inĩ ria andiki marũa aria macirithagia Jesu Kristo thiria wathie ri ti thi ingi itiganite na ino ri no ni wathie tungana na andu aritu andu ahuthu no we maheo horo agicaini marũa uguo ri kiugo kia Ngai ni kiega na ni kiagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe na rũthingo rũrĩa Ngai witũ arona nĩ rũmomokete atwĩhokera tũrwake nĩ tũkũrwaka nĩ tondũ wa wega wake mũthenya wa ũmũthĩ twina andu aingi muno thĩinĩ wa house turanditire atia Monica ona rako asa in the house when kauma toro ni gũcera na mjango gũcera na MC mjango Ngai witũ amũrathima mũno na mwĩke wega na mũthenya wa ũmũthĩ ngwendaga kũnengera Pastor Monica nĩgetha atuĩke introduction tondu na andũ arĩa tũkĩrĩ na o mũndũ ũtegwĩka introduction no mami witũ wa kĩgongona ũcio nĩwe ũkũrigĩrĩria maũndũ mothe no aciangie othe rĩ ta introduce tondũ ndahota kuuga ũrĩa nĩwe nyina wa Paul ũyũ nake ndĩmwĩte nĩwe nyina wa Mbũi hĩtitha nawe ndwĩhĩtithania yes asante nĩ ũndũ wa kũhe mwaro thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ o ta ũrĩa mũrona ndathingigayagĩrwo nuthu uguo ndaheo mwena wa introduction ndĩrahoria wĩra uguo mũthĩ ndaheo introduction ngakena na ngagoca ngaigĩtwo Pastor Monica ndĩmũhonoku na Kristo wa Ngai mũhonokia wa ngoro yakwa twĩ itũũra-inĩ rĩa Mũmbi twatinda tũgĩcera mwena wa Cape Karen Huruma Tokarangas twĩrwo ĩretwo Uzima stage twakinya nginya Mwĩruti center nginya mairo kenda nĩ tũthire time mbiri nĩ tũthire maithĩ nĩ tũthienda ũmũthĩ nĩ twacera o tũkĩhea tigaga ndũmĩrĩri ya Ngai ngakena mũno na ngagoca Ngai tondũ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa House of Parliament of Inaderi na Ithanderi umuthi ndiradina ma sister in law
utiri andu ake ni ma sister ini ro ndio ndenda ona ndo racukia mbica riu niki ureka na nyekiria rali na ma sister ini ro na tuikarete na Pastor Margaret Karanja from the Officers Nakuru kwa mwondo kigeithanie Mwathani agocwo Amen. Waini mwega ni honokete Kristo ni muhonokia wa ngoro yakwa nindakena ni kunjihokera muthenya wa umuthi thiini wa mahoya ma hwaini nindamia ti kawaida ni tha ciake no nene wake na ngamucokeria ngatho ni undu ni mwenderera gutwirorera si kawaida murathimo muno ni Ngai asante ndungataga thiini wa kigongona gia The Officers Church Nakuru opposite Nakuru Blankets wahetuka free area mbere hanini ila mustweka na Ngai amurathime amen no muthe no ndurabera ni watubudithia dance jeru muthe Pastor Margaret ni atubudithia dance jeru na tukagoca tugatea Ngai mwena ucio ki twina mama Wambu our first lady thiini wa house after mami nie na ni araturugire muthenya wa ira rira turatindire muthenya mwena wa Munyaka ni araturigire na turaria na turahuna muno makeria turarire nguku ona turatigia no ndaigua ena gacire na kona ithabu ithabu inatigira guthikiaga ndakamake no ne turarire turahuna turatiga ngumo kou atiro ya akete ngumwere kiratigiro gogo na ni mamu wa producer wakwa ule witagwo Maginteri koguo Mombo kana anti wa Probox karibu sana Mwathani agocwo amen hwaini mwega ni honokete Yesu Kristo ni muhonokia wa ngoro yakwa ndirakena ni tondu wa kunginyirira ihinda riri ndina kirigiriro kiru thiini wake hama ritwa njitagwo Mary Wanderi kana nyina Mbui na ningenete muno ni hwaini uyu ni tondu ni menyete kukoma na kwarahuka ti kawaida no indi ni guko kwa Ngai riu tuitura ria ya mumbio toguo mwerwo na ni tukenete ni undu wa uria Ngai atwikite thiini wa mucii witu na ni ndiramunyita ugeni nyuothe kuria kayu gaka karakinya na ngamwira ni tumwendete twi thiini wa Mwathani na Ngai amurathime na mugie na hwaini mwega amen. Wow, thank you so much ni nyina Mbui ewa moyo akurathime ni undu wa utungata wa muthenya wa ira turarire na turahuna turahota kwambura hema cia kuma Munyaka turacoka guku itura ria Mumbi twina mama Poa uri uratutuga guku mucii kuma hindi ria twahurire hodi guku mama Poa ni akoretwo agituhiuhiria mai mucii-ini ake make sure cai wiho nduma ciho ngima iho migate iho jeshi yakwa ndihutite ni njui mpaka MC Mjango anajua huku mambo ni shwari ukikora MC Mjango na gikimanyitite uguo kogo Mapoa tugacokia ngatho ni undu wa utungata waku ndukigeithia andu thiini wa metha-ini ya kiroho ndenda kuga uguo ndangiguthiaga ciothe irio tungata-ini thiini wa mahoya hwaini geithania mama Poa. Mwathani agocwo Amen. kagoca Ngai na ngamutia ni undu wa kunginya hau akinyitie ni honokete ni kenete muno ni undu wa muthenya uyu wa umuthi na thiku icio mukoretwo mwi guku na ngamwira mwigue mwi mucii ona mutikanoe guikara muthio na mbere Wow. The second lady wa mucii uyu after mama Wambu mutumia professor uria ngaraco ciaumire ki ngakena muno na ngagoca Ngai reke njokie mwaro kwi our dad bishop karibu sana. Ngai aroke gocwo acio ni andu aria twina thiini wa studio yakwa nyina wa Nderi mucii yakwa our mom na Ngai witu ni mwihokeku ngoda ku introduce Pastor Dan nake akigwete Tenda mkunjio kihare
Angĩteo na nĩ wa rũciũ wa Njikũ. Mishi nĩ mũrata wakwa rĩ. Sawa sawa. Nĩũke Mishi haha nĩgetha ũgeithie kanitha ũguo. Na ũmere wĩ mũrata wa Bishop. Na ndũkarũgamĩrĩrie maindi ya thirika. Geithia andũ. Na ũmere ũrĩa wĩtagwo. Habari zenu wote. Nzuri. Kwa majina ni Michelle Wanjiku na nimeokoka na mpenda Yesu. Amen. Awe ni rafiki ya nani? Mimi ni rafiki ya Bishop. God bless you. Mungu akubariki sana na akutendee mema. Sawa sawa, Pastor Dan, karibu. Thank you Bishop Nare. Iwe mwaro mũrathima mwaka maũndũ mega. Hakwa nĩ gũcokia ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe kanya gaka gũkorwo tũgĩtungata thĩinĩ wa The Moving Altar na tũgatĩĩa Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Tũramenya ti kwagĩrĩra kana kũhĩgĩrĩra makĩria ya andũ arĩa angĩ, no nĩ tha cia Ngai na ũtugi wa Ngai. Nĩ ũndũ ũcio tũkauga Ngai wa mwaro mũrathima na aromwĩka maũndũ mega. Na ndĩna thayũ mũingĩ, ngahonoka na ngagitĩrwo na ngarĩithio nĩ Mwathani. Nĩ njĩtagwo Pastor Dan wa kuma Theophilus itũra rĩa Naikuru. Theophilus Naikuru tũkoragwo harĩa Nakuru Blanket. O wakinya hau Nakuru Blanket twĩ right opposite mwena ũrĩa kana barabara ya section 58. O hau noho kanitha witũ ũrĩ wa Theophilus Church. Ukatutungatĩre Ngai kuo, ukatũthaithe Ngai kuo, ukatwambararie Ngai kuo. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ mwĩhokeku na Ngai nĩ wa magegania na Ngai nĩ mwagĩrĩru mahinda-inĩ marĩ mothe. Nĩ ũndũ ũcio tũkamwambararia ikĩro-inĩ na maũndũ-inĩ mangĩ o mothe. Na ndingĩrigana no gũcokia ngatho kũrĩ our team tũnyitĩrĩra na gũkorwo me very supportive. Ngai wa mwaro mũrathima na tũtirĩ tũranoga. Ũcio no tũgũtungata na mũthenya ũcio ũngĩ. Na next week twaheo kanya no tũgatungata nĩ tondũ wa Mwathani. Ngai wa mwaro mũrathima aromwenda na aromwĩka maũndũ mega. Amen. Ngai arathime mũndũ o wothe wĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, mũndũ wothe ũnyitanĩire hamwe na ithuĩ, mũndũ wothe ũtũmĩte ũndũ ũyũ ũtuĩke successful. God bless you mightily. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na he kĩũria ndĩmũririe Pastor Dan na gũtinanjokeria. Pipeline kwa mzee wa Nyamari na hau mũrĩ nĩ haraihu? Hau kanitha-inĩ. O nĩ hau hakuhĩ? Hau nĩho tũgwĩka kanitha mzee wa Nyama. Hau nĩ tũhetwo kĩwanja kĩa 50 by 100. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩmũhang'ĩire biũ. Ndĩramuonera kũraihu. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ũhoro ũcio nĩ njũĩ nĩ ũgũkĩgacĩra. Reke mũkũhe mweri ũmwe tu hota kũruta riboti yothe. Ũguo hau nĩ gwaka tũgwaka. No aithĩria mwĩrĩte thutha mĩaka igana mwĩke atĩa? Nĩndamwĩrĩte mũrũmagĩrĩre ciugo cia mũnabii na tondũ Ngai ndarĩ arareka ũnabii ũyũ ũkũre, reke ũtuĩke productive nginya harĩa Ngai witũ ekwenda gũtũkinyia tũkinyie. Na nĩ njũĩ hau nĩ hega. Ũguo nĩ kwambĩrĩria gwetha mbeca cia gwaka na mahiga nĩ mekwambĩrĩria kwambata soon and very soon nĩgetha tũrute wĩra ũrĩa Ngai atũhete. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ona Reverend ndĩramwĩrĩte ndenda ĩkorwo ĩ surprise na ndinona watuĩka surprise no nĩ tondũ ũnjũĩ wenduaga ũguo tu. Ngai nĩerĩtie koguo nĩ yuma o confirmation. Ngai nĩarĩtie ũhoro ũcio na rĩrĩa twariganĩte na inyuĩ Naikuru ndamwĩrĩte handũ hau mũrĩ mutikara more than 5 years. Ngai atekĩte ũndũ no nĩ tondũ wa wĩhokeku no thingu wa Ngai. Ngai agaprovide. Wĩra ũyũ wa Ngai ndũrabatarania kwĩgũmĩra kana gwĩtugutania thĩ, nĩ ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ngai akahingũra njĩra na Ngai angĩremwo
ndiko provide indo cia kumurutira wira ndibati gukorwo ndira ini tondu na muthigari uria wandikitwo kigo kia Ngai ni kiega tondu giticenjagia kana gikagaruruka muthigari andikagwo ni thirikari akagurirwo uniform mucinga na akagurirwo indo ciothe irabatarania na ithuĩ Ngai ucio tuhete wira njitikaria Ngai ucio a provide indo cia kuruta wira na uniform na Ngai witu akirio mutugi maundu-ini mothe riu kahinda-ini gaka ri ngwendaga umuthi tuheo kiugo ni our mom Reverend Rachel marikie na soso wake gongona na nigetha akiarie kirathimo kuma andu acio mari bururi wa Portland neo maririkanite Theophilus na magatuhe kiwanja hau no nego kiarie uhoro wa orita baba twariki. Thank you. Iore tone kera keike nyoto aida maya noto de mama akiterere akuto maga akuya iore tone kera keike nyoto aida maya noto de mama akiterere akuto maga akuya ikairo maga akuya akuya okaga materio umeumbage inawa akuedikana tige kuya itotora saro dina okinya ere adire matuko mare averego ne oikago esida vire guadetoga agaikage akue arore kana ne boteithio nani ne roga gue ona kina guadetoga aguda virikana go no puisconi dire morata nanasio mati ya que okakai gotario asaro ne amwe opie etekia kai kwetekio ogu totika akuona ide kwetekia kai gotario ogu asaro ne amwe tekirie etekia kai kwetekio ogu totika akuona ika iraga koro ya ko koria okana materio ome upare inawa akuedikana tige ko ya ika iraga koro ya ko koria okana materio ome upare inawa akuedikana tige kuoya etekia Ngai egotari uguo Lazaro niamwetekirie twetekia Ngai twetekia uguo tutigaga kuona Ngai. Amen. Karibu sana our Reverend nigetha tuhe wado encouragement nigetha na mama akirikia tuhingira na mahoya. Amen. Thank you. Ngai witũ arogocwo na mbarario mũno makĩria nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku mũthĩ andũ matiracanjamũka nĩ kũnoga tũnogete mũno nĩ twaina mũno na twahunjia na ningĩ rĩu tũrũrĩte mũno tũrenda kuga nĩ gũtiona harĩa tweka maandĩko maranjĩra atĩrĩrĩ cũcũ ati ũrĩa ũingĩrire rũcinĩ na ũrĩa ũingĩrire hwainĩ kana ti kũnyina mbũri irĩ-inĩ rĩrĩ ona nyina mbũri acoka kũingĩra tũtigĩtie no ũrenda
mwire hinderere nere mwe Sana mosiri. Tida kwira. Ida buye. Natuma na ndoja nikikirito kile matiwo. Wow, Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni mutheru na ni mutugi na ni munira mutika makacocori muigwa kiuria ciuria ingi no uria menyerete kwanyerera menya twi TV ogo uria oragia no gwaroria koguo Ngai witu ni mutugi na ni mwihokeku na ni mutheru na tugacokeria Ngai ngatho ni gutuhe mweke uyu thiini wa itura riri ria ya Mumbi na nitwagikena ni kuria guthi tuguka tugakora andu maigwa rwimbo makauma nja nginya thaa ici utuku tuka tugikora tukigeragira micii andu makoima nja tukamba tukarugama tukaina na tugutiga twa mahoera na tugatia Ngai na tukambararia Ngai ko ituro riri no ko Jesu nierire na akiuga ati ni hinya muno munabii gukorwa kiyukio itura-ini riria oimite no ihinda ni rikinyanagirio ni Ngai tondu itura-ini riri no twikite maundu matari mega uyu murona haikarite ha Pastor Monica muthenya mwathire gwa pastor wa mami witu keyeji wa iso tisia o itura gatagati-ini ka mothe wingi tuguthikorwira na haria ubrata mwene oyo Monica murona haha koguo gutira makanini marikurikite thiini wa itura Ngai ni agaruraga ngiko ni agarurire u mutikari mukeko ni moigwa ngoko ni agarurire u pastor wa Njegi athire gwa pastor wa mami witu kwa Reverend David Ndishu mutumia wake arogithira mbere gukiruruka uhoro agikora ko agire mari Monica na Jimmy uria producer wako na Rube na twana twa mwiruti maikora mutumia wa pastor ciagirite ngwaci magiteimana nake makiteimana makikia mahiga nyumba iguru akiumba guthie kurora murahura nyumba yake na mahi na mreto dunite kitisi na ici muno ri aidikumuria Monica Rube nani anarucia mawe kwa mabati na makigerera mwena uyu ungi magithi makiruta ngwaci ringo magikira ikunia magithi kuririra kiu magicoko maini macio magitiga magwikirira mahiga ribio atungania mamu tominyite kumweta mamu kagatungania agekira ngo agathi ndikira mwisho kiwa rekindu regwacire ku akioya homa guthika yu guthi gutheca ngwaci agithece mbere ndirari agithece agata akiumana wagiri kwi mami akimura goko gukirwo ni macaita wako gukirwo ni macaitani mari ngwaci wakuwa ki majekirwo mahiga riko akimura wendera kana ngwaci icio kugurite ni cia Ngai kana cia macaita Katoka tu hea rwimbo. Jehova rikia kubathi ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba eri mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya
muthenya wa gukua Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũki Igwaya nake na iretu ona tũkenge mwarikia Gũciarwo nĩ kĩgongona tũraga imwendanĩte Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũki Ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũki Yesu ayatũmwo watho cia matũrire mekoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũki arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũki Mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũki Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũki Ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai Rogoco ngwĩciria no tũthiĩte wega na nĩ wega nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ marakũhe pole Pastor Monica nĩ kĩrĩa wega Pastor Monica ũgatuĩria ũhoro Ndutaenderia kũiga Pastor Monica uko na bituko na nĩ mahaha ũgĩtũruta Monica nĩ ũgũikara Susu akorire mahiga nĩ hana wa kũicĩra Mwathani arogoco mahiga mahĩe o kũhĩa Reverend no akwanĩke hatarĩ pegi Reverend no anĩke mũndũ hatarĩ pegi Ndũrĩ pegi rahagĩra ũrahota kũhũthĩra Ngai witũ arogocwo mũno na Ngai witũ amũrathime mũno nĩ tũrona inyuothe mũrĩ mĩtambo-inĩ Ngai amwĩke wega nĩ tũrona Winnie Claire Mũgũti Stephen Kesia Karanja Military Nyambura nĩ mũnderitũ Ngai witũ amũkĩre ũgoci mũno na mũndũ ũgwĩtwo Winnie Claire Edith Duta Waithĩra Njola Kesia Karanja nayo othe nĩ arĩa marĩ aingĩ ao marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke maũndũ mega na mũtũrie tha-inĩ ciake Bwana asifiwe sana. Ule
rero nä roneka wä må nogu tiga gå ikara wä må nogu å rorio warä te njege kå njege warä te kå ngai witå no mwä hokeku njege marä te makarorana hamwe må tikamake nä ngai å gitagä ra andå ũcio nä harä a mandä ko makiugaga må ngä kare kä ndå gä thau kä ndå kä ngä mwendie gä tikä må gera ngero ngai amå rathime må no må no na mwä ke wega ihinda rä rä tondå nä kå rä kia tå rarä kia o harä å rä arä a marä mabå rå ri-inä ma nanja na andå arä a tå rä nao gå kå thä-inä wa itå ra rä nä harä må ndå ndona akiuga thä-inä wa itå ra rä rä na aratwä rorera ngai amå rathime må no må no na mwä ke wega tå kwenda kwarä rio kiugo kä mwe na njä ra nguhä nä cåcå wa kä gongona na nä getha tå rä kä rä rie na kä rathimo tå hoerwo nä our Reverend Rachel Kuria na nä getha tå coke tå kiuganä re å horo tuonane må thenya wa rå cio na rå cio andå arä a marä itå ra rä rä tå karä kä rä ria harä a mwä ruti må gakorwo bathaa cigana kuma 5 korwo ä må kinyä re mwä hau no hakorwo hehega må no nä tå gakorwo twä hau na nä tå gakorwo tå kä hoera andå na sawa sawa nä tå gakorwo tå kä hunjia ngai arokä gocwo karibu mama Asante. Nĩ twatheka na nĩ twakena tũgĩkĩririkana kũrĩa Ngai atũrutĩte nĩ ma o itũra rĩrĩa ũciarĩirwo no kũrĩ maũndũ marĩa matũraga maririkanagwo atĩ mũndũ ũcio nĩ twamũĩ ũrĩa ahanaga na ũrĩa ekaga na rĩ mũndũ ũyũ nĩ tũmũĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa ahana na ũrĩa atariĩ thengiũ nĩ tondũ Monica ahagĩraga mahiga atekĩrire mahiga mahagĩrwo nĩgetha Ngai nĩ amenyaga ũhoro ũrĩa wĩ thĩinĩ wake ũgũtũra ta ihiga rĩu rĩtabuthaga na rĩtacenjagia nĩ huduma yaharagĩrĩrio no ndamĩmenyaga na nĩkĩo ona ndakoragwo ena thĩna ũguo rĩ no gũtheka twatheka tondũ rĩu ũhoro ũcio wakĩrĩ ũhoro wa ciana Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega rekei tũcoke meciria-inĩ maitũ kiugo-inĩ kĩa Ngai tũgũthoma thaburi ĩmwe o hau kwambĩrĩria ĩmwe na Pastor Dani nĩ andaihĩrĩirie na niwe maitho makwa nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai ciugo ici rĩrĩa ngũthoma mahinda marĩa twarũgaga mwaka ndĩ gũkũ nyũmba ndĩ wiki nĩ nderire Ngai ahe kiugo kĩrĩa gĩkũndindĩka mwaka mũgima na rĩrĩa ndahumbũririe ta maita matatũ ndahumbũragia o thaburi ĩmwe na ngĩthoma ciugo ici nĩ nderire roho wa Ngai andeithie gũkaga kũriganĩrwo nĩ ciugo ici na tondũ nĩ ngũĩ bishop nĩwe kũhunjia kana Reverend na nĩ mona nĩ njagĩrĩirwo na niĩ nĩ ndetĩkĩra ndĩ mbere ya Ngai nĩ njagĩrĩirwo ũguo tũgũthoma o kamũraini ka mbere na gĩcunjĩ gĩa gatatũ na mbere ya mbere ĩmwe na igĩrĩ na ithatũ thaburi cigana ĩmwe okay tũgũthoma kiugo kĩa Ngai nĩ thaburi ĩmwe mbĩrĩria ĩmwe tũgũthiĩ na mbere namba cia magũrũ-inĩ nĩ 648 nakĩo kiugo kĩa Ngai kĩrauga ũũ gũkena rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũtatwaranaga na ũtaaro wa arĩa aganu thiĩ na mbere na ndarũgamaga njĩra-inĩ ya arĩa mehagia kana agaikaraga gĩtindo-inĩ kĩa andũ arĩa atendi no rĩ nĩ kĩrĩra kĩa Jehova ekenagĩra nĩkĩo na kĩrĩra kĩu gĩake akerurumagia ũhoro wakĩo mũthenya ona ũtukũ ithatũ agakĩhanaga
ta muti wahandirwo mitaro-ini ya mai uciaraga maciaro maguo hingo yamo yakinya mathango maguo namo matihohaga nake undu o wothe egwika ni ugacagira. Ngai witũ agocwo. Amen. Na Ngai witũ atũrathime. Ciugo ici nĩ ngenagĩra Ngai nĩ tondũ ciarĩ ciakwa cia kũhingũra mwaka. Njikarĩte nyũmba ĩno ndĩ wiki, ngĩũkĩra ngĩikara thĩ ngĩanjĩrĩria kũhoya Ngai, na rĩrĩa ndahoyaga Ngai ngĩhumbũria ibuku ngĩrĩnyita ũguo ngĩrĩhumbũria, na ndaheirwo thaburi ĩno ĩmwe, na nginya ona ingĩũrwo nĩ toro ũtukũ njũkagĩra ngathoma thaburi ĩno ĩmwe. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, gũkena-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũtatwaranaga na ũtaro wa arĩa aganu. Gũkena nĩ mũndũ ũrĩa ũtatwaranaga na ũtaro wa andũ arĩa aganu. Kumbe mbere ya Ngai nĩ kũrĩ ũtaro. No ũthome kiugo kĩa Ngai kana no ũhonoke, no ũingĩrio roho-inĩ wa ũtarani, ũtarwo ndeto cia kuma na nja ya Ngai iria itatwaranaga na Ngai. Na nĩkĩo mwaria wa thaburi aririe kiugo gĩkĩ atĩ gũkena, niĩ gũkena ndĩ cũcũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũtatwaranaga na ũtaro wa arĩa aganu, na ndarũgamaga, na mũndũ ũcio ndarũgamaga njĩra-inĩ ya arĩa mehagia. Mũndũ ũcio ndoyaga ũtarani, mũndũ ũcio rĩu ningĩ wa andũ arĩa mehagia, mũndũ ũcio ningĩ ndarũgamaga njĩra-inĩ cia andũ arĩa aganu. Ũguo nĩ kũrĩ na gũtarwo na nĩ kũrĩ na kũrũgama njĩra-inĩ cia andũ arĩa aganu. Na warũgama njĩra-inĩ cia andũ acio, maciaro no ũkuona. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Roho wa Ngai aratũririkania gũtheria meciria maitũ matigatuĩke makuoya ũtarani wa andũ arĩa matagĩrĩire, andũ acio aganu. Ngĩteithio nĩ Ngai haha ndĩrateithio atĩrĩrĩ, rĩrĩa we ũgũikara ũtarani-inĩ-rĩ, ona kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrona andũ morĩte-rĩ, andũ morĩte nĩ tondũ wa ũtarani thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, makauma nja ya Ngai, makaiyũkia ũtarani wĩ mbuku-inĩ ya Ngai na nĩ wathomwo. No mũndũ ũcio ndarĩtwarania na kĩrĩra kĩrĩa kĩagĩrĩire, ũyũ ũtarani wa mũndũ wagarũranio kĩ-Bibilia-inĩ na wamũtonya meciria-inĩ, noranwo na Ngai. Ũguo no ũranwo na Ngai nĩ tondũ wa ũtarani. Ona Ngai akwendete, ona Ngai akwamũrĩte, ona Ngai agũtuĩte kĩndũ kĩa bata na kĩndũ kĩa goro, no ũranwo na Ngai nĩ tondũ wa ũtarani. Ũguo andũ a Ngai, inyuĩ mũrathikĩrĩria, inyuĩ mũthikĩrĩirie na mũranyona hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, Ngai witũ araria atĩrĩrĩ, tiga gũthikĩrĩria ũtarani wa andũ arĩa aganu. Rĩu ningĩ kiugo gĩkauga atĩrĩrĩ, ona ndũkarũgamage njĩra-inĩ cia andũ acio aganu. Ndũkarũgame njĩra-inĩ icio cia andũ aganu. Njĩra ici Ngai araciona nĩ irĩkũ? Nĩ gũtwarana na andũ arĩa marauga nĩ a rũrĩra rwa Ngai, no matireka ta ũrĩa Ngai arenda. Ũguo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũkĩaria tũhũthĩtie, nĩ kũrĩ na ũndũ Ngai arenda tũgarũre mĩthiĩre-inĩ itũ. Menyerera mũthiĩre waku, menyerera ũtarani ũrĩa mũkagĩra, ũmenyage nĩ ũtarani wa mũthemba ũrĩkũ, na ũkaũthimaga wĩ mbere ya Ngai, nĩ tondũ no ũwamũkĩrie na mũranwo na Ngai. No ũrũgame njĩra-inĩ iria cia andũ acio aganu, mũranwo na Ngai. Nĩkĩ?
tondu warugama njira-ini icio ri roho wao ni wanyuithio roho wao na ni wanjiriria gwika uria mareka na nikio mugikuyu kana mundu mwariria akiuga atiriri ati mucera na mukundu atukundukaga otake uguo warugama njira-ini cia andu aria aganu rucio noke no kuri undu turiona muturire waku ni wacenjia wi muhunjia wi muthuri wa kanitha wi mutumia wa kanitha wi mwendi Ngai menya utarani uria urioyaga no menye njira-ini iria uregeraga tugathie na mbere igere ikauga atiriri no ri ni kirira kia Jehova ekenagira nikio na kirira kiu giake akerurumagia uhoro-ini wakio muthenya ona utuku ati no riri mundu ucio aga guikara njira-ini cia andu acio aganu ri kiugo giatwira atiriri no riri ni kirira kia Jehova ekenagira nikio ekenagira ni kirira kia Jehova na kirira kiu giake akerurumagia uhoro wakio muthenya na utuku kururumuka yani ngoro yaku ikaru yani tore ongieruruka uria mundu ererukaga ngoro yaku rekeyerurukage wega wa mwathani kirira kia Jehova tondu kirira kia Jehova mundu ucio nikiamurite gutwaranaga nakio hwaini wa umuthi irureri akigongona giki kia hwaini kia mahoya ma hwaini itikira kirira kia Jehova utwaranage nakio na watwarana na kirira kia Jehova nikiritumaga ngoro yaku igie na kwerurukwo kururumukwo ukaiguaga umuthenya na utuku ciugo iria irauma kanua gaku na meciria-ini maku ni iria icia kirira kia Jehova citari hamwe no tarani wa andu kana meciria-ini ma andu Ngai witu aroturathima tuthie mbere agakihanaga ta muti wahandirwo mitaro-ini ya mai uciaraga maciaro maguo hingo yamo yakinya mathango maguo namo matihohaga nake undu o wothe egwika ni ugacagira amen agakihananio ta muti wahandirwo mitaro-ini ya mai mundu ucio uikaraga kirira-ini kia Jehova tucokio habigiri ati no riri ni kirira kia Jehova ekenagira na nikio ekenagira nikio agakihana ta muti wahandirwo mitaro-ini ya mai kirira kia Jehova igakuhotithia guikara muti uria wi thiini wa ngoro yaku uhananitio na muti uria muhande mai-ini ati uciaraga maciaro maguo hingo yamo yakinya ati uciaraga maciaro maguo hingo yamo yakinya na noguo ciugo iria ciario haha ni Bishop ati gutiri kindu kiega ta gweterera Ngai uri ukinyagiriria undu tondu niwe uharagiriria ona kurehe uguo mumite musafara kuma Nairobi ni Ngai uhaririirie ni tondu we ndari ihenya muti ucio ciaraga ihinda riaguo riakinya na nikio ndirauga atiriri ihinda ria Theophilus kanithari muti ni mukinyu ihinda riaguo ria guciara na gutiri kindu kana mundu ukugiririria wendo wa Ngai ukinyanire Ngai witu aromurathima amen mathango maguo namo matihohaga riri wa wira uyu ndukuhoha amen riri wa wira uyu nduguthangania na ndukugia karaigiri akoro ni gutia Ngai riri ucio guikara wi wa gutia Ngai uguikara wi wa gwathikira Ngai tondu mathango maguo
matikuhoha naguo wira uyu ndugustanikara uguikara uri uria Ngai endete na Ngai witu aturathime ngakenio ni kiugo kia mwisho nake undu o wothe ri egwika ni ugaciraga no ucio urerwo ni Ngai ati undu o wothe umundu ucio egwika ri ni ugaciraga ni mundu uria utatwaranaga na utaro wa andu aria aganu ni mundu uria utaikaraga cikaro-ini kana itinjo-ini cia andu aria aganu mundu uria woyaga kirira kia Jehova gigatuika giake niwe uyu werwo ati mathangu maguo namo matihohaga nake undu o wothe egwika ni ugaciraga undu uria wothe mundu ucio utaratwarana no taro wa mundu egwika ni ugaciraga ndirenda gugwathiriria ndibere ya Ngai wina hinya noyo wina hoti akuru ni ukwiyamurira we uratuona hwaini wa umuthi ni ukwiyamurira kwaga gukorwo uri utari utaranine wa andu aria matatiaga Ngai na itinjo-ini iria itakenagia Ngai na woekirira kia Jehova utuike wa gutwarana nakio muti werwo ni uguikara ta mutaro muti muhande mutaro-ini wa mai uriciaraga maciaro maguo hindi yamo yakinyanira wira wa Ngai inywe ndungata cia Ngai muratuthikiriria we ukinyite mwico ni haria kanitha waku ukinyite urerwo wikare wirugamitie mbere ya Ngai ne tondu maciaro muti ucio akorwo ni makirikaniro kiaguo ni wikarite ki Ngai-ini ni uguciara ihinda riamo wakinyanira naguo ndu uria wothe mundu ucio mutii Ngai arekaga ni urikinyanagira na ndukagĩa na nganja no tangĩkia na ngoro yake kana meciria make akirwo ni thaburi ĩno nake undu o wothe gutiramakania ni uriku kana ni toyo ihinda-inĩ rĩrĩ ndungata ici cia Ngai cihotorete kuruta ciringi iria menayo makamiagira undu ungi mangiwikira makariganirwo ni kuri na migunda na manyumba maragurwo no makoya mbeca ciao ciothe makahuririra wira-ini wa Ngai nake Ngai araria hwaini wa umuthi nake mundu ucio undu uria wothe arikaga ni urigaciraga ndathiririo gaciru wa wira wa Ngai ndathiririo gaciru wa tungata uyu Ngai witu aromurathima nawe ututhikiriirie iyo kihoti wa Ngai na kirathimo kia Ngai ririkana guikara kirira-ini kia Ngai na njira-ini cia Ngai na Ngai ni egukurathima Ngai witu ndakimurathime amen Iyoretwo ni kia kiingi ni undu wa mahinda maya tondu nimo makinyĩrĩire arutwo magaku iyoretwo ni kia kiingi ni undu wa mahinda maya tondu nimo makinyĩrĩire arutwo magaku asante Amen. Amen. Tugwetagirira uthia tondu tui Ngai no akohete kiheo kiu ni na kwihariirie gukira gutoine ni tukuina tukirikia Ngai witu agikurathime muno amen ni tondu wa kiugo kiu ati gukenari ni mundu uria tatwaranaga na utaro wa aria aganu Ngai witu arotutigithukania na ikundi cia andu aria oru
Ngai atutigithukanie na ikundi cia hoi mihiana, Ngai atutigithukanie na ikundi cia gona aragũri na arĩa mathiaga kũragũria maroho na arĩa mathiaga kwarahũra maroho ma andũ arĩa makomire. Ngai atutigithukanie na ikundi icio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai atutigithukanie na ikundi cia mena Kristo, tondũ ũtaaro wa mena Kristo ti mwega matũ-inĩ maitũ na maitho-inĩ maitũ. Ũguo Ngai akũrathime nĩ tondũ wa kiugo kĩu, nĩ kiugo kĩanenehera ngoro yakwa mũno. Ndikwenda kwaria mũno nĩ tondũ wa mathaa na nĩ tondũ wa mahinda, na ndona andũ nĩ mambĩrĩirie kũndora ũguo, mũndũ akeyũmĩrĩria kuona mũndũ nĩ kwĩyũmĩrĩria biũ na ũgĩtanĩra mũtindĩka ndarĩ ararĩa na mathaa macio nĩ mathire mũno merĩgĩte ũgacai ka rũcinĩ na ciĩrwo handa kũrora ningĩ thaa thita cia ũtukũ nĩ mathaa maingĩ. Ngai witũ amũrathime. Tũkwenda gũtũringĩra na mahoya rebare na kana harĩ gũthĩ kĩongerera kĩngĩ kĩa mama nĩgetha tũrĩkie. Amen. Ngai witũ rogoco na mbarario na tũgĩrio nĩ twaheo kiugo thĩinĩ wa Thaburi 1 na twathoma kuma mũhari wa mbere na kiugo gĩatwĩra gĩgakinya mũhari wa gatatũ mĩhari ĩyo ĩtatũ, ũhoro wa kwaga gũtwarana na ũtaaro wa andũ arĩa maganaga kana andũ arĩa mehagia. Koguo nĩ itua rĩa mũndũ kwanza yakwa ya gĩthũngũ ĩrauga ũhoro wa kũ-reject atĩ ndege ũtaaro wa andũ acio. Koguo nĩ itua rĩa mũndũ ũgũtwĩria andũ a Multi Center ni kukata kauli tu wewe mwenyewe ujua kwamba ni kuri na mataro ya kiugo gĩgũthiĩ na mbere kwĩra ngoro yakwa kwĩna mataro maita maigana ni kuri na mũtarani ũrĩa wa ma. Ũguo nĩguo maandĩko maroiga atĩ Jesu Kristo naguo ũthamaki wothe wĩ ciande-inĩ ciake, na kiugo gĩkoiga atĩ nĩ mũtarani ũrĩa wa ma. Ĩtaragĩria gĩkoiga he is a good counselor. So ni mũtarani ũrĩa wa ma. Kumbe apart from gũkorwo Jesu Kristo hena ũtarani wa andũ. Shaitani agatonya nĩmĩ-inĩ cia andũ agatara andũ. Koguo nĩ itua rĩa mũndũ wenda ũthamaki nĩ merĩ, wenda ũthamaki wa ũtaaro wa Ngai rĩ, Ngai mũrĩ na Ngai Roho Mũtheru ũrĩa Ngai mwene hinya wothe wĩhokeire mũriũ Jesu Kristo ũrĩa ũikaire guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai mwene hinya wothe. Wenda ũtaaro ũcio nĩ ũkuona. Wenda ũtaaro wa andũ gũkũ thĩ arĩa marahũthĩrwo nĩ Shaitani, onaguo ũtaaro ũcio no ũkuona. Koguo nĩ itua rĩa mũndũ. Kwĩna atumia metĩkĩrĩte gũtuĩka indo cia Shaitani cia kũrũa mbara maratarana. Nĩ kũrĩ na athuri maretĩkĩrĩte gũtuĩka indo cia Shaitani cia kũrũa mbara maratarana. Nĩ kũrĩ na anake na airĩtu metĩkĩrĩte gũtuĩka indo cia Shaitani maratarana no ũtaaro ũtarĩ mwega. Nĩ itua rĩaku. Na oho kwĩna athuri na atumia anake na airĩtu Jesu Kristo arahũthĩra nĩmĩ ciao magatara andũ kũhetũkĩra ũrĩa Ngai arenda. Koguo nĩ itua rĩa mũndũ kĩrĩa ũrenda kũigua na kĩrĩa ũrenda kwamũkĩra. Naguo nĩ kũrĩ kĩndũ kĩmwe nĩitagua gĩtahithĩkaga thĩinĩ wa ũtaaro wa Jesu Kristo, ona thĩinĩ wa ũtaaro wa Shaitani na andũ ake arĩa arahũthĩra. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo consequences, nĩ kũrĩ moimĩrĩra. Koguo maamuzi yako, kile ambacho unakiamua siku ya leo ni kuri na maumĩrĩra. O ũguo tu itua nĩ rĩaku, thura kĩrĩa ũrenda gũthura. Kuna wengi ambao wamefuata wanadamu ni kwa sababu ni maheirwo mataro maana marĩa mangĩ leo hii wanajuta. Wengine hawa wako kwenye mabĩrĩra-inĩ nĩ makuire. Rũmĩrĩra gũkena na kũrathimwo, no ũrĩ wĩtĩkĩrĩte kũrega kũ-reject ũtaaro ũcio, akerwo ũndũ wothe arĩ wĩkaga. No igua Michelle, ũndũ wothe arĩ wĩkaga nĩ ũrĩgacĩraga. Koguo rekei twĩtĩkie Ngai na twambararie rĩtwa rĩa Ngai nĩ tondũ nĩ mwega. Ngai nĩ twagũtĩĩa, twakũgoca mũthamaki wa thamaki na twakwambararia. Nĩ watũtara, nĩ watwarĩria atĩ twĩna itua rĩa kuoya ũtaaro wa andũ arĩa aganu kana wa kuoya ũtaaro wa Jesu Kristo. Theria matũ maitũ na thakame ya Jesu Kristo. Theria meciria maitũ na thakame ya Mwathani Jesu Kristo. Tũiguĩre tha Ngai nĩ tondũ wĩ hinya, nĩ tondũ wĩ mũtugi. Rĩrĩa wanenda gũtũtara tũtianonekana, ũkĩethena na Isaia ũkoiga kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ rũrĩrĩ rũrĩa rũcokaga gũkĩra rũcinĩ tene, rũikũrũke rũthiĩ Misiri, rũthiĩ rũkahoe kĩrĩra, rũkĩrutaga mawĩra marĩa rũrenda kũruta rũtakũhoete kĩrĩra. Tũteithie Ngai. Ũkoiga thĩinĩ wa Isaia 65 atĩ wĩikaraga wĩharĩrĩirie kũheana kĩrĩra
kuri ruriro rwa rutakurongoragia ngai turihia nithu wanenda gutwariria gututara tutianonekana turekere mehia na mawagano macio kuma muthio twendithie tondu no yongehota gutwendithia tuhe nyota wa kuigwa mataro maku tuhe ngaragu ya kuigwa mataro maku tutithukanie no taro wa andu aria aganu aria manatara atumia mari thina-ini aria manatara athuri mari thina-ini kana manatara anake na iritu no taro ono nemi cia andu aria aganu tuteithie tuepushe na andu acio ni tondu wi mutugi ngai ni twagucokeria ngatho ndaria kirathimo iguru ringi nyumba ino ya baba na mami niwe mangiritu wa Buina John Kuria ndaria kirathimo iguru ria nyumba ino ndaria kirathimo iguru ringi aria tuciaranirwo brothers ciakwa ndaria kirathimo iguru riao ndaria kirathimo kuri atumia ao ndaria kirathimo kuri sisters akwa na ndaria kirathimo kuri athuri ao ndaria kirathimo kuri nephews akwa the ndaria kirathimo kuri nieces akwa the thini wa ritwa ria mwathani witu Jesu Kristo na ritura riri utumite tuke gugu kampu guku tukoretwo twi guku ihinda ria kiumia kimwe twaritherithia na thakame ya mwathani witu Jesu Kristo na twaria kirathimo ndariariria kirathimo kiria kirohetwo kiohoro ni tondu ni uri hinya kiria kirakunikitwo ugikunure ni tondu wi mutugi kunura iheo na ndungata ciaku iria ikunikirwo guku nigetha itikana hunjia uhoro wa ma twihiririe roho wa ikuo uria werekeirio ya mobi wa gutuninira aciari na wa gutuninira ciana citu athuri itu na atumia itu ngai witu koma roho uyu gukikinyanirihia na ni waganu rirugamite maitho-ini maku rimbere yaku ngai ndarogama ithenya-ini hwa-ini wa umuthi guthaithana ngai mutura muoyo ithe twe wiguire ihoya ria thaithanirwo riria andu riria watumire Jona athia keri andu a Nineve magaruruke na merire riria muthamaki arahukire kiuma gite-ini gia uthamaki magikuruka thĩ makihumba nguo cia ngunia makihinga magiguthaitha ni waiguire no kigaru no kimaiguira tha na ithu itura-ini riria ya mumbi ngai witu twehererie ikuo ni tuthikite ciana citu ni tuthikite athuri aitu ni tuthikite atumia aitu tugathika aciari aitu ni kuri na ruo itura ria ya mumbi thiini wa ritwa ria mwathani witu Jesu Kristo twehererie ikuo ici ngai turekere mehia na mawaganu maitu tuthambie na thakame yaku Jesu Kristo no tuiguire tha ni tondu ni uri hinya na tondu ni uri uhoti ni wega ni tondu wa tha ciaku ngai ririkana mathaithana maitu no turirikane ni tondu wi ngai ni tuthire Muruti Center na tukura ciana nyingi ciohetwo ni njohi ngai witu guku no kuo tuciarirwo na guku no kuo twarereirwo na no kuo twakuriire tutiakurire turi athingu tutiakurire turi atheru tuikite maundu maingi ma waganu watugereirie maundu-ini mamwe ma waganu nigetha andu makarora muthenya ta umuthi muige ni kuri ngai uhonokagia ni kuri ngai ukuraga ngai uria watukurire twaguthaitha hwa-ini wa umuthi tonya thiini wa ya mumbi aciari mararira maithori magikuririra ni ciana ciao iria ciohetwo ni njohi atumia makarira magikaira atumia ao aria mathuri ao aria mohetwo ni njohi athuri magakaya makirira atumia ao aria mohetwo ni njohi we uturaga muoyo we mwihokeku na we mutheru watonyire no kirora muci wa Manoa ukiona mutumia wa Manoa uhetwo ni njohi we wakurumanirie kigongona kia njohi we wahukirie kigongona kia njohi thiini wa muci wa Manoa tonya itura ria ya mumbi tonya itura ria Muruti Center onigetha kunoke marima mothe ma njohi uharaganie magongona mothe ma njohi wohore ciana cia nyanake iria ciohetwo njohi-ini itikanahikanie wohore athuri aria mohetwo njohi-ini nigetha ihiko cio ithire tuiguire tha ni tondu ni uri tha turirikane ni tondu ni uri tha iria athuri aya maithori iria atumia maithori iria ciana maithori ni tondu ni uri hinya na ni uri tha ni ukuraga wi mwihokeku na wi mutheru
wa umuthi niwe twogocagwo iri wa umuthi witagwo mukuri na gutiri ungi uhana tawe ni twakunenehia twekunika na itu ria mwathani witu Jesu Kristo tugigutia na tugikugoca tweneana na kuri we Ngai. Thank you ni kuhuthira Theophilus TV urogocwo Ngai no twambarario haria hothe tuthiite kungikinya ni arita ni spirit ya mwitio itutwarite kuo turekere angikorwo ni mwionania turekere no muoro twitu kumuri kwinde witu wana thini ngoro-ine citu ni gukuhunjia Ngai tuteithie no tuiguire tha ni tondu ni uri hinya na ni uri uhoti twakunika ngari citu na itu ria mwathani witu Jesu Kristo na ruirigoro mwaki wa roho mutheru roho moru kana magogona moru mangierekerio ngari-ini ici nigetha itikaumagarie kiugo giaku ungiro tuteithia Ngai twathie na mbere na kwambararia kiugo giaku Isaia 54:17 kirithie ngari ici Ngai ona timu ino ino twinayo twamakunika na itu ria mwathani witu Jesu Kristo umarithio magitire no mamenyera ni tondu wi Ngai ni twahoya kirathimo giaku no tugi waku na tha ciaku ni twakunenehia na twakwambararia ndarathima aria tuma nao thini wa online aria me YouTube-ine na aria me thini wa Facebook twandaria kirathimo iguru riao ona aria othe Ngai mutura mwe maratwirorera thini wa TV ndaria kirathimo iguru riao magitire marithie no mamenyerere ni tondu wi Ngai thini wa ritwa itheru ria Jesu Kristo wa Nazareth ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. Amen. Asante. Thank you. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu murathime na mwike wega. Na ni tondu wa mahinda macio Ngai agituhe. Na tondu ni ndona ni maracunga na ngini urakora ni makunyirire na ti kwenda ni kunoga ndiho ndama ikare manyirite ni kunoga ri ithe tikaba tukiugite wega wa mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru iroge na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Amen, amen, amen. Tuonane rũciũ. God bless you. Amen. Amen. Asante. Saitani ni edete ya kugarura kolodo omereria imoni tewano siana sianjita ne mwaine todo kwina dena monene utomererio ne kolodo kombo daita bo enama o boderu na wedani negetha bara yokira muhotanire ciana cianyu umireria imonyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwina thina munene utomiririo ni ngoro huthu. Tondu wa mĩro ĩiyũire ngoro ya mawega na mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ kũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgoci thĩ-inĩ witũ ndarĩkia wĩra wa ithe witũ ngainũkia irĩithia kũu igũrũ kũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwĩna thĩna mũnene
matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ithe witũ tũkĩgocaga Gakũrũme ũmĩrĩriai mũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ũmĩrĩriai mũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Theophilus TV.